Oh, just for a photo. Ataaramu kuma rũhonge rwa waki wa barabara mekinyĩte ndaraca-inĩ ya Baricho kaunti-inĩ ya Kilifi kũnyabara waki wa kũrĩka kwayo, makiuga ndaraca ĩno ĩrĩa ĩrĩ rũĩ-inĩ rwa Galana nĩ ĩrĩkĩte na gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana. This is the first of its kind of this sort of design that we have today, you know. Wĩra mũnini ũrĩa ũtigarĩte ũgĩtanywo kũrĩka gũkinyĩra mweri-inĩ wa Gatatũ, mũingĩ nĩ ũkwanja kũmĩbũthĩra, akimayo makiuga yakĩtwo na ũtaaramu wa igũrũ, amu maita maingĩ ĩrakagwo ũtukũ rĩrĩa gũtarĩ na ũrugarĩ mũingĩ. Last segment, we must choose the lowest temperature of the day. So that's why we choose to start this job around 10:30 at this time. Kuona aikari matingĩrabotire gũtuĩkania rũĩ-inĩ rũrũ matabũthĩrĩte tũtarũ, kũratuĩka yarĩkia kũrugũrio ĩkabũthĩka makĩria ma mĩaka 100 ĩtarĩ yathũka. This construction is constructed, the central part is constructed away from the center. It's a massive structure. The center part of this bridge, the depth here for the part that you will see hanging is actually 5.5 meters. And at the end of it, it's 2.5 meters deep. Ndaraca ĩno ĩrĩa yoete ibinda rĩa mĩaka 3.5 gwako, ibinda-inĩ rĩu nĩ ĩgunĩte gĩkundi kĩa aikari, amu nĩ mareyonagĩra mĩeke ya mawĩra bakuhĩ o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.